Rũgano rwa hiti yataganĩire gĩtarũ ta magũrũ, ĩgucĩtio nĩ mũcingũ wa nyama, ĩgĩtua matua maiyũirwo nĩ ũrimũ, ĩgĩtaganĩka njĩra na citia ĩtire gĩtarũ kana magũrũ. Nĩkabongĩrũra kanore gũkĩra gũtaganĩria Tahiti. Ũmũthĩ wĩ mũhonoku, rũciũ wĩ kwa Waina. Honoka, honoka, tigorimũ. Ũmũthĩ wĩ mũhonoku, rũciũ wĩ kwa Waina. Honoka, honoka, tigorimũ. Tigorimũ. Hiyo. Thikũ ici ahonokia amwe nĩguo matariĩ, mataganĩire kwa Ngai na kwa ngoma. Mũthenya nĩwe ũrariba caikania, ũtukũ nĩwe ũrahũra na theta. Ahikania ũmwe, aruti a mahu wetangĩrĩka kinya nĩ ngũrwe. Nĩkabongĩiyũra kanore gũkĩra gũtaganĩria Tahiti. Ũmũthĩ wĩ mũhonoku, rũciũ wĩ kwa Waina. Wahonoka, honoka, tigorimũ. Ũmũthĩ wĩ mũhonoku, rũciũ wĩ kwa Waina. Wahonoka, honoka, tigorimũ. Tigorimũ. Mũrĩmi wa ng'ondu arĩ kũrũma kamwe, aigua na cama hiũkĩra kangĩ. Acanirwo mũno akathura kangĩ, ĩno nĩ hiti ĩkehumba rwa ng'ondu. Rũciũ rwitũ rwa ng'ondu nĩ kwanyitana rĩrĩo ritũ rĩatuĩka ithirĩro. Nĩkabongĩiyũra kanore gũkĩra gũtaganĩria Tahiti. Ũmũthĩ wĩ mũhonoku, rũciũ wĩ kwa Waina. Wahonoka, honoka, tigorimũ. Ũmũthĩ wĩ mũhonoku, rũciũ wĩ kwa Waina. Wahonoka, honoka, tigorimũ. Tigorimũ eh. Honoka. Nĩkĩigĩtwo he Mũrungu nĩguo kene, Atĩ igongona rĩa njino nĩcigũkenia, nĩkũinĩra rwĩmbo rwega ngĩcimicaga, ngathĩrĩria rĩtwa rĩaku Mwathani wakwa. Jehova nĩndakũgooca mahinda rĩrĩ, ona ningĩ ndagũtĩa my lover. I love you my daddy, ndũndigaga, ngoro ĩno yakwa ĩgwĩtaga Daddy wa power. Nĩũndutĩte kũraya ũkahonokia, ũũ nĩ ũmũthĩ nĩ hinya ũhoti waku. Tiga nĩwe Ndingĩraina my Father, nderora no ngũgocire Daddy wa power. Jehova nĩndakũgooca my Daddy, ona ningĩ ndagũtĩa my Father. I love you my Daddy, ndũndigaga, ngoro ĩno yakwa ĩgwĩtaga Daddy wa power. Tũheaga gĩa kũrĩa na kũnyua mũthenya, Ona gĩa kwĩhumba Daddy noheaga. mũikaro nowe ũhete mahindaga, nĩ ũbacao mũthayo Daddy wa power. Jehova nĩndakũgooca my Daddy, ona ningĩ ndagũtĩa my Father. I love you my Daddy, ndũndigaga, ngoro ĩno yakwa ĩgwĩtaga Daddy wa power. Ngũkũra kwendete na kũinaga, ngũgathĩrĩria thĩ yothe. Jehova ngoro ĩno yakwa ĩrĩgwĩtaga dadi wa power. Jehova ngoro yakwa ĩrĩgwĩtaga dadi wa power tondũ wa hinya ũrĩa ũhete. Ũcio nĩ mũini tũtĩĩte, mũini wa gũciarĩrwo kũrĩa Maragwa, kanda njega, kanda nyoroku. Ngai witũ amĩhete mũrũri mwega na nĩwakĩigua rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo atĩ tiga gũtaganĩria ta hiti, ũmũthĩ wĩ mũhonoku rũciũ wĩ kwa Waing'a. Nĩ kaba ũngĩhonoka, ũhonoke biũ, tiga ũrimũ. Mũndũ wĩtwo Simbisa. Yes. Ngai arokũrathima my brother. Thengiũ mũno Nĩ Martin. twacokia ngatho nĩ kamweke kau Ehe. ona gũtuonera ndagĩka icio nini. Yes. Na ti nini nĩ ndagĩka nyingĩ we. Niĩ ona niĩ ndĩ mũndũ mũkenu mũno. Thĩinĩ wa TV-inĩ na radio rĩ. Ah, ndagĩka icio nĩ nyingĩ mũno. Ũrathimĩte makiri maingĩ mũno ma andũ. Nĩguo Martin. Mamirioni. Yes. Ngai witũ ndakĩgocwo. Nawe ũmenyage nĩ tũkwendete mũno. Amina. Mwĩna kameme yothe nĩ tũmwendete. Tarora harĩa ũguo mere ũguo harĩa. Nĩ ĩno kana nĩ Ĩĩ, ĩrĩa? nĩ Ĩno ĩno ĩni ehe. Ĩĩ. Ehe. Ngwenda kwĩra kameme fraternity yothe matongoretio nĩ Martin wa Janet Asante. atĩ nĩ tũmwendete mũno Ngai amũrathime nĩ ũndũ nginya wa kuoya ithenya mũkahe Ngai thikũ cia kũgocagwo koguo rĩtwa rĩa Ngai ritũ rĩrogocwo koguo Ngai amũrathime mũno kameme na andũ arĩa mathikĩrĩirie na manjĩroreire mũtikanate gũtũrĩ mũtambo ũyũ wa kameme kayũ ka mũingĩ kameme TV. Wow. Yes. Rĩu mũndũ angĩgũbatara Jimmy Simbisa rĩ, Ehe. ende ũko ũgĩthiĩ kanitha kwao, Ehe. iruga-inĩ. Nĩguo, nĩguo, Martin. Ĩ, kana mũndũ shabiki yaku ũtũraga gwethaga. Ehe. Ona agĩkũgũrĩre ona he mũndũ ũngĩenda gũkũgũrĩra gathuti. Nĩguo, nĩguo. Nĩ ũrĩa ũmũkenagia. Ĩĩ. Ona karatũ kerũ. Nĩguo Ĩ, kana nginya agĩkwenjithie. Hau kwanja kwaca ĩno ya igũrũ nĩ yaregire kwenjeka nyũthi nĩ igĩte goro mũno rĩu kona kwenjwo gũkũ mĩena nĩkuo kwĩna raithi. Angĩkũnyita atĩa? Nĩ 0727 Aha. 747 Aha. 006. Cokera Njokere rĩngĩ rĩngĩ. 0727 Aha. 747 Aha. 006. Cokera rĩngĩ rĩu rĩa mũico. 0727 Aha. 747 006. Ĩyo nĩ namba ya Simbisa mwenyewe. Yes. No mwarĩrie thaa ici ũkĩmwĩra ũrĩa waigua. Yes. Ĩni nĩ tondũ angĩkorwo nĩ mũbataraga kwanyu maũndũ makorwo marĩ mega. Nĩ gwa Kameme TV mũthengi wa ndĩrenda kũgoca Ngai nĩ tondũ ithaa rĩrĩ narĩo nĩ rĩ mwaki sana. Ndĩrenda twamũkĩre ndungata ya Ngai our bishop nake atũnengerie ithagumia rĩa kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno nĩ tondũ andũ aingĩ marathimĩtwo na nyĩmbo ĩ na kiugo kĩrĩa tũhingũrire nakĩo. Rĩu ningĩ thaa ici ngona our bishop Wandere ako ndani ya mitambo ya Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ, na nĩ ngwenda nĩgetha tũmwamũkĩre gũkũ tũmũnyite na ndũrũhĩ nĩ tondũ mũndũ anetwo mũthikabu ũyũ nĩ mũndũ ũkinyĩte ngathĩ cigana ũna na nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa twamwona haha na nĩ tũiguaga wega mũno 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 rĩrĩa ndamũhũrĩra thimũ ndamwĩra mũndũ wa Ngai ndũkĩoneane kiugo na rĩu ndarĩ haha hamwe na ithuĩ. Karibu sana our bishop Wandere. Kũhana atĩa baba itũ? Kwega mũno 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 Martin. Ngai no akũmenyereire. Ngai nĩ amenyereire mũno na akanyenda. Kuma kwĩrĩgana. Kuma kwĩrĩgana ndĩ mwende nĩ Jesu. Amen. Na akamenyerera mũno. Amen. Na ngagĩkena nĩ tondũ wa ihinda rĩu tũkoretwo nawe. Amen. Ũrĩ wa kĩrathimo. Thengiũ Ngai arogocwo. Amen. Kũrĩa waima rĩ, Ĩĩ. nĩ tondũ wewe wa cirika ingĩ rĩ. Nĩguo. Makwĩra atĩa? Kũrĩa ndauma rĩ, Aha. kĩndũ kĩa mbere mandũma mũno nĩ ngeithi. Ngamũkĩra. Na ona kũrĩ manyumagarĩtie. Ndona my sister nyenda mũno ĩtagwo Cecilia. Hatirĩ ũndũ ũngĩ kana gaceri. Kana gaceri. Nĩ kũrĩ mũndũ ũnyumagarĩtie ũgwĩtwo Eunice Wangũi. Ĩĩ. Ĩĩ ona mũndũ ũgwĩtwo Chairman ndakĩrĩ o gũkũ. Chairman nĩwe ũiguaga kwao nĩwe mwerũ mũno. Nĩwe mwerũ na mũceke. Na mũceke mũno. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ mũthuri wa bata mũno. Ĩĩ, na twĩ na Wandere wa keyboard. Aya, Wandere wa keyboard. Onake arĩ gũkũ. Ũcio ti mũrũguo? Ũcio nĩ piũ. Nĩwe ũtuĩtwo wa. Rĩu ũngĩigua Gatarĩ ko ndĩrahagĩra. Mwokana aiga ndangĩtiga baba itũ. Ndangĩtiga ithe. Thengiũ nĩ tũkenete hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ĩĩ. Ndũkĩmere kanitha ũrĩa ũhunjagia. Ĩĩ, nĩguo. Ũcoke ũtwĩre rĩu watũrehera kĩ mathaa maya ma kũinĩkĩrĩria tabarĩra. Noguo. Amen. Mwathani arogocwo mũno. Amen. Hunjagia kanitha-inĩ wa AIPCK Gĩthũrai 45. Aha. Kũu nĩkuo nyonekaga na twambagĩrĩria service itũ thaa 3:30 tũgĩkinyia thaa 6:30 tũkarĩkia. Ũngĩũka Gĩthũrai Martin hau nĩ ũĩ gacĩra harĩa kageragwo, ũgũthiĩ njĩra ya gũthiĩ mwĩhoko handũ hetagwo Mũmbino wakinya kanitha-inĩ. Ũguo ũngĩũka kũu nĩ ũgũtũkora na twathoma wega mũthenya wa ũmũthĩ mũno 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 kuma mũthenya wa kĩrathimo. Mũthenya wa ira ningĩ tũrarĩ na gĩthomo kĩa andũ ethĩ maũndũ mothe maragĩrĩra. Amen. Mũthenya wa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ rĩ, Aha. njũkĩte na kiugo gĩa kwenda kũmamenyithia atĩrĩrĩ, ndĩramera maume mathiĩ. Maime mathiĩ. Ĩ, maume mathiĩ. Nĩ kũ maraima rĩu? Rĩu rĩ, nĩkĩo nĩkĩo gĩtũmĩte njũke nĩgetha ndĩmere kũrĩa mekũrora. Tondũ nĩ kũrĩ thĩna wonekaga mũno Martin, tondũ nĩ kũrĩ mũtũrĩre mũndũ atũraga, no thĩna ũrĩa ũtũraga ti waku, thĩna ũrĩa ũtũraga nĩ gũtũrio nĩ andũ na ngurubu ĩrĩa ũtwaranaga nao. Na nĩkĩo ndoka kũmera atĩrĩrĩ, maume mathiĩ, matũrĩte haha marũgamĩte, na tio mendete, no nĩ kũrũgamio nĩ arĩa mathiaga nao. Haya. Kũrĩ mũndũ mũngĩthiĩ nake Martin ũtũre ũterethaga, Oh, na yeah. kũrĩ mũndũ mũngĩthiĩ nake ũthiĩ ũrĩ mbere. Oh, Ndoka kũmera umai mũthiĩ. Umai. Na ndĩramera atĩrĩrĩ, tondũ ndĩramera na maandĩko thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 12, nawe kauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, Mwathani akĩra Aburamu atĩrĩ, uma bũrũri wanyu ũtige mũciĩ wa thoguo o na andũ anyu, ũthiĩ bũrũri ũrĩa ngakuonia, nĩngũkũhe njiarwa nyingĩ na na ndũme rĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta, nĩgetha ũgĩtuĩke kĩrathimo. Ndĩrathimaga arĩa marĩkũrathimaga, na arĩa makũruma na niĩ ngamaruma. Yes. Na ndũrĩrĩ ciothe igetagwo ndathime nĩ ũndũ waku. Amen. Ũngĩthikĩria kiugo gĩkĩ kĩraria ũhoro wa Iburahĩmu, mahinda marĩa erirwo nĩ Ngai akĩrwo ũkĩra ume nĩgetha ũthiĩ wehere kũrĩ andũ anyu. Mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu atũraga arĩ na mathĩna maingĩ, ona agatũra na maũndũ marĩ maritũ, o nginya mahinda marĩa arĩragĩra Ngai akamwĩra atĩrĩrĩ, ndatũra na thĩna nĩkĩ? Ndatũra niĩ njĩragwo ndirĩ mwana nĩkĩ? Mũtumia wake nĩ arĩraga akauga ndatũra njĩtagwo thata nĩkĩ? Ma. Ngai agĩkinya kũmwarĩria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, thĩna waku Iburahĩmu tiwe, thĩna waku nĩ arĩa mũikaraga nao. Na ndienda gũkwĩra Iburahĩmu, uma ũthiĩ na wehere kũrĩ nginya andũ anyu, wehere kũrĩ arata aku, wehere kũrĩ andũ othe arĩa mũikaraga nao, ũthiĩ nĩgetha ngũrathime. Tondũ thĩna waku Ĩni, thĩna waku nĩ wa andũ aya, nĩ wa andũ aya mwĩ nao. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Thĩna ũcio wĩ naguo thaa ici Ĩni, nĩ ngurubu ĩyo wĩ nayo. Nĩ ngurubu ĩyo twaranaga nao. Thĩna ũrĩa wĩ naguo thaa ici kũnyarirĩka kũu nĩ arata acio wĩ nao. Nĩ arata acio wĩ nao. Rĩu uma, uma eherera andũ acio, ũtigane nao. Ai. Nawe warĩkia kuma Yes. ũkerwo nĩ ngũkũrathima. Amen. Kũrĩ andũ morĩrĩirio thĩna Martin, Ngai. Kũrĩ andũ morĩrĩirio kĩnyarirĩko. My God. Na rĩu ũngĩkorwo andũ arĩa ũtwaranaga nao nĩ andũ a thĩna, ũgũtũra ũrĩ o thĩna. Amen. No ũngĩkorwo andũ arĩa ũtwaranaga nao nĩ a kĩrathimo, nawe ũgũtũra ũrĩ o wa kĩrathimo. Watũra wĩinaga thĩna, watũra wĩinaga thĩna, ndũkaima kanua-inĩ gaku. Nĩ kũrĩ andũ Martin mũtwaranaga nao no mainaga o thĩna, mainaga o thĩna. Jai Ngai. Ona matua kwaria maugaga rĩu tũtirĩ, rĩu rĩera rĩrĩa rĩrĩ kuo bũrũri tũtiĩtoria. Ona moranagia atĩrĩrĩ, Ĩ. no ũragũra cai ũmũthĩ, hatirĩ ũndũ no ũngĩ, ũragũra mandathi ũmũthĩ, Ĩ. Reke ngĩkwĩre, Ĩ. mũkarora na ũũ, Ĩ. tondũ mahana othe. Oh, my tondũ goodness. othe rĩ mahana nawe we wĩ wa kĩrathimo, Oh, my. no gatagatĩ karĩa ũtũraga nĩ gatũmaga ũnyarirĩke. Kũrĩ andũ mambĩrĩirie mabiacara Martin na matũraga na thĩna, tondũ ngwatanĩro ĩrĩa matũraga nĩ kũrĩ mũndũ mũtũraga nake no wa gũkũnyua, no wa gũkũnyua, we ti wa gũgwaka no nĩ wa gũkũnyua. Ona hena mũndũ wanjĩria atĩrĩrĩ, Ehe. ũngĩgacera na mũndũ wage kũgũra gacati, Ĩĩ. ĩ kana wone cati yaku nĩ yagĩa nĩ yambĩrĩria kũhana kaũndũ, na mũceraga na mũndũ ũcio, Ĩĩ. ndũkagũra gacati kerũ, Ĩĩ. kamũbuto ndũkagũra, Atĩ ndũkahũra rangi, we herera mũndũ ũcio. Mweherere. Hiyo ni shida. Tondũ mũndũ ũcio rĩ ndarĩ ũndũ ona ũmwe arahandi thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ndarĩ na value, ndarĩ na value. Nake Ngai nĩ ahingĩte kĩrathimo tondũ wa mũndũ ũyũ. Hey. Na nĩkĩo ũrerwo ona akorwo mũrata ũyũ waku Martin nĩ mwega, ona akorwo ũigua ta ũtangĩmũtiga, kũrĩ kũndũ ũtagakinya mwĩ nake. Nĩ kũrĩ kĩrathimo ũtangĩamũkĩra mwĩna mũndũ Nĩ ũcio. kũrĩ kĩrathimo ũtangĩamũkĩra. Atũraga akũhingĩrĩirie. Atũraga ahingĩrĩirie. Na Ngai nĩendaga gũka gũkũrathima. Na Ngai nĩ arenda gũka gũkũrathima. No ũyũ ũtũraga ugaga niĩ ndingĩtiga mũrata wakwa. Ehe. Niĩ ndingĩtiga ndundu mũna. Alafu niĩ ndingĩtiga mũhĩrĩga mũna. Ĩni niĩ ndĩ wa rũruka rũna kana ndĩ wa mũhĩrĩga mũna. Musa agĩgakinya kwĩrwo uma. Ĩni Ibrahimu agĩgakinya kwĩrwo uma. Oh, sorry, Ibrahimu. Ĩ, agĩgakinya kwĩrwo uma. Uma Ibrahimu. Kwarĩ na thĩna. Twĩre. Erirwo atĩrĩrĩ, wona warĩkia kuma rĩ, nĩ ngakũrathima Hey, na nĩ ngũkũhe njiarwa nyingĩ. Ndarĩ na kana ona kamwe, no akĩrwo njiarwa ciaku citirĩ haha. Nĩ Kũrĩ mũndũ harĩa arĩ thaa ici, hau tiho kĩrathimo gĩaku ũrĩ. Andũ acio mũtwaranaga nao, hau tiho kĩrathimo gĩaku ũrĩ. No ũrĩrwo atĩrĩrĩ, uma ũtigane nao. Waya kwĩyona ta ũragerera werũ-inĩ, waya kwĩyona ta ũragerera mathĩna-inĩ, no ũma nĩ atĩ ũrerwo tigana nao, nake Jehova no arĩthundũra rũĩ. Araugirie, aramwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ngũkũhe na andũ othe nĩ makarathimwo nĩ ũndũ waku. Nĩ ũndũ waku. Ũguo na kũrĩ andũ aingĩ ũhingĩrĩirie irathimo nĩ ũndũ wa kũu ũrĩ. Mwathani arogocwo. My God. Kũrĩ andũ mahingĩrĩirie irathimo, ona nĩ irathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ, My God. no matingĩtuĩka irathimo tondũ nĩ manyita. Tigana nao. Mwathani arogocwo. Eherana Andũ nao. acio twaranaga nao, Chana geria nao. kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ andũ a kĩrathimo ĩ kana nĩ andũ a thĩna, nĩ andũ a gũkũnina ĩ kana nĩ andũ a gũgwaka. Ibrahimu akĩrwo atĩrĩrĩ, tigma kũrĩ andũ anyu, onokorwo ũramona marĩ andũ ega, ũramona ta marĩ a kĩrathimo, nĩ kuona wonaga no ti a kĩrathimo. Thema, tigana nao, nani nĩ ngakũrathima. My God. Niĩ nĩ ngatũma ũthererũke na andũ othe makarathimwo nĩ ũndũ waku, na arĩa magakũruma. Mwathani arogocwo. Ona niĩ nĩ Hau mwene. nĩho horo ũrĩ, Martin. Rĩu twĩre ũhoro. Arĩa magakũruma, Ona niĩ na niĩ nĩ ngamaruma. Hey, hey. Na arĩa magakũrathima, Nĩ na niĩ nĩ ngamarathima. Ngai arogocwo. Ithuĩ tũrĩ a rũruka rũrathime, Amen. rũruka rũtangĩrumĩka. Amen. Nĩ ũndũ arĩa magatũruma nao magatuĩka arume, no magatuĩka na njĩra ĩrĩkũ? Rĩrĩa tũkehera thĩinĩ wao, tondũ mahotaga gũtũruma tondũ twĩ thĩinĩ wao. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo mahotaga gũtũruma. Mahotaga gũtũruma tondũ twĩ thĩinĩ wao. Nĩkĩo matũnyenyaga. Ĩni, tondũ twĩ thĩinĩ wao. Ũrerwo No twĩrwo uma. wona twoima tũkũre kĩrathimo nĩ twakĩgwatia. Eherana na andũ acio. Eherana na andũ acio. Ehera itũra rĩu. Ĩni. Ehera itũra rĩu. Ĩni, rĩehere. Ai. Nĩgetha Jehova akuonie. Nĩ wona kũrĩ andũ matũraga kĩjiji. Kũrĩ ũndũ ndĩũragia atĩrĩ, Martin, ũguo wĩkaga rĩ, no wakwĩrire wĩke? Wakorwo ti Ngai, Yes. no ũgatigana naguo. Nĩ No wakorwo nĩ Ngai, Yes. ona andũ mageria, ona andũ mageria gũgũthiĩra kũu ũrĩ wĩra, wakorwo nĩ Ngai, ona andũ mageria gũkuonera biacara ĩyo ũigĩte, gwakorwo nĩ Ngai, ona andũ mageria gũgũthingata, ũma nĩ atĩ nĩ makageria, no arĩa magakũruma nĩ makarumwo, nao arĩa magakũrathima nĩ makarathimwo. No kiugo nĩ atĩrĩrĩ, ehera gatagatĩ-inĩ kao nĩgetha Ngai akũrathime. Tigana nao. Tiga kuona tarĩ ruo gũtigana nao, tiga kuona tarĩ kũnyarirĩka gũtigana nao. Ehera gatagatĩ-inĩ kao. Nĩ kũrĩ andũ a kũninwo, Martin. No rerwo atĩrĩrĩ, ta rĩu kũrarĩ na tũmaũndũ, maũndũ marĩa mararĩ kuo bũrũri-inĩ, ũkerwo ehera harĩa nĩ hagũikio tear gas, no hau noho ũrenda gũikara. Kai. Noguo wĩ mwega ĩ, na wĩ mũhonoki, Martin, no yaikio rĩ, ndĩrĩcagũra mũhonoki. Ũkũgũtha gũkwambũra. Ĩ, wona yaikio, ona kana wĩ sawa, ũma nĩ atĩ ũkwambũrwo o ũguo. O ũrĩa mũhonoki. O ũrĩa mũhonoki no ũkũringwo. Na Ngai atiga arĩ o Ngai. Na Ngai atigwo arĩ Ngai. Kĩrĩa ũngĩka nĩgetha ndũkaringwo rĩ, ehera thĩinĩ wao. Mwathani arogocwo. Amen. Ehera thĩinĩ wao. Wona wehera rĩ, ũgwati ũgĩũka rĩ, ndũngĩgũkora. Yes. Tondũ rĩrwo uma nginya bũrũri ũrĩa ngakuonia. Amen. Bũrũri ũrĩa Ngai onanagia nĩ bũrũri mwega na bũrũri wa thayũ. Kũu ũtũraga rĩ, nĩ kũrĩa Ngai akũigire? Kũu ũtũraga rĩ, waigirwo nĩ arata ĩ kana waigirwo nĩ andũ? Wĩra ũyũ ũrutaga rĩ, waigĩirwo nĩ arata ĩ kana nĩ Ngai wakũdirectire? Ai. Wakorwo nĩ Ngai, ona mangĩkageria kũnina, wakorwo nĩ Ngai, ona mangĩkageria gũkũruma, ndũkarumĩka, tondũ kĩrĩa Ngai arathimĩte Gĩtingĩrumĩka. gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkĩruma, nakĩo kĩrĩa arumĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkĩrathima. Martin, warathimwo, wĩ mũrathime. Gũtira makania nĩ igana ma kũnyitana moko. Sure. Gũtira makania nĩ igana ma kwĩhotora nĩ ũndũ waku. No ũma nĩ atĩ akorwo Ngai nĩ akũrathimĩte, tigana nao, wehera thĩinĩ. Tiga kwaga kũruta wĩra waku nĩ ũndũ wa andũ. Tiga kũnyarirĩka nĩ ũndũ wa andũ. Ona maandĩko maratwĩra atĩrĩ, Tũtikomagĩe ngoro kana kũirwo nĩ ngoro nĩ ũndũ wa andũ arĩa mehagia. Ica ikuhĩ rĩ, no gũtemwo marĩtemwo mehere. Ũguo nakuo tiga kũnyarirĩka na kuona thĩna nĩ ũndũ wa acio makũmenaga, acio maugaga ndũrĩ bata, acio maugaga ndũgathiĩ kũndũ, acio maugaga ndũgateithĩka. Tigana nao, tondũ akorwo Ngai nĩ oigĩte nĩ ũkarathimwo, gũtiramakania andũ igana maugĩte ndũkarathimwo. Ngai wiki nĩ akũiganĩte gatagatĩ-inĩ ka andũ othe. Ngai agweta kiugo, ona mũhĩrĩga ũngiuga, ona andũ anyu mangiuga, ona arata mangiuga, Ngai agweta kiugo oige nĩ ũkũrathimwo. Ngai agweta kiugo oige nĩ ũkũhona. Ngai agweta kiugo oige maũndũ mega nĩ magwĩkĩka. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũcenjia. No Ngai nĩ arakũria atĩrĩrĩ, Ĩni. hau ũrĩ rĩ, Ĩ. nĩ arakwĩra ume. Ĩ. Ĩ, tondũ nao kũrĩ andũ Ngai nĩenda gũkũmarathima. Ĩ. Nĩenda gũgũtwara hana. Ĩ. Nĩarenda gũkwĩra ngari ĩno nĩ yaku. Nĩguo. Nĩarenda gwĩka maũndũ merũ. Ĩ. Nĩarenda ũhike. Ĩ. Nĩarenda maũndũ maku mathereme. Ĩ. No nawe hau ũrĩ. Ona angĩ mambagĩrĩria kũheana ndeto hĩndĩ ĩyo. Aha. Mwathani nĩ aranjarĩirie, aranjĩra nĩ arahe ngari nene. Mwathani aranjarĩirie, aranjĩra nĩ arahe mũtumia. Na ũigua- Na ũkambĩrĩria kuga nĩ ũrĩkũ ũraheo. Ũgĩcoka kũrora ndarĩ ho, nĩ aroirwo nĩ ũngĩ. Na ũigua atĩ andũ othe meragwo kĩroto kĩrĩa ũrotete. Kĩrĩa ũrotete, tondũ andũ amwe no magũtĩrie. Ũguo na thĩna andũ aingĩ nĩ kanua. Hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kanua. Nĩ maandĩko maroiga thĩinĩ wa Mathayo 8. Aha. Ũndũ ũrĩa wahonirio mangũ erirwo atĩrĩrĩ, Aha. ũthiĩ na ndũkere mũndũ. Aha. Andũ thĩna wao mũingĩ nĩ kanua. Kwaria mũno. Nĩ kwaria mũno. Mũtumia ũrĩa wahonirio Ĩ. erirwo thiĩ. Thiĩ na ndũkere mũndũ. Rĩu thĩna wa andũ nĩ kwaria. Warota kĩroto. Matikiraga. Nĩ marokaga ũkwĩra na kĩroto. Niĩ ndĩ kũrota kĩroto. Joseph gĩthĩna kĩrĩa ararĩ nakĩo. Na njĩtagwo Joseph. Joseph gĩthĩna kĩrĩa ararĩ nakĩo. Nĩ tondũ arota kĩroto arera aria nyina. Aramera ndĩ kũrota ĩ, na ndĩrona itĩĩa cia ngano ĩ. Nake ithe aramũria atĩ anga nĩ ũrĩ njatha, anga nĩ ũgatũtawara ithuĩ na aria nyũkwa, tondũ nĩ aririe kĩroto. Andũ amwe maninagwo nĩ tũnua, tondũ kaũndũ onokorwo nĩ kabiacara ũraiga Martin, nĩ ũthiĩte ũkiugaga ndĩrenda kũiga handũ njige gatuka, njige kahoteri na ngagwĩta rĩtwa rĩna. Ũgĩcoka gũthikĩrĩria rĩ, rĩu ũraugaga rĩ nĩ rĩraigirwo. Kũrĩ matatũraga cioneki-inĩ ciao, mageragĩra ciande-inĩ cia cioneki cia andũ angĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Martin, ta rĩu wĩna kĩheo kĩa ũini. Aha. Na nĩ ma tigia kwĩringĩrĩria. Nĩ Nĩ ma. tondũ mũndũ nĩ agũkĩigua. Sure. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ mangĩenda kũgerera igũrũ rĩa kĩoneki kĩu gĩaku. Nĩgetha makinye, mecirĩtie no makinye kũrĩa ũrĩ. Aha. No ũma nĩ atĩ harĩa ũrĩ hatingĩkinyĩka, nĩ ũndũ hau nĩwe ũigĩtwo na nĩ haku na hatigathiĩ mũndũ ũngĩ. Amen. Na gũtiramakania mbara nĩ ĩrĩkũ ĩkũrũo nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Ribathi ndũngĩcokio, tondũ agũcokia ribathi tio magũtwarire mbere. Ũrĩa wagũtwarire mbere nĩ Ngai, na ũrĩa ũngĩgũcokia thutha no Ngai. Mũndũ ndarĩ na hinya. No ũrerwo atĩrĩrĩ, gĩtige gũthĩnĩka nĩ oi, makũgiagei, magũtangagei, magũthumbũragei. Ehera, uma thĩinĩ wao, Ehera na niĩ wone ũrĩa ngũgwĩka. Uma thĩinĩ wao. Ibrahimu erirwo uma. Ĩ, uma. Onawe Wanjikũ ndume. Onawe uma. Wambũi ndume. Ona Njoroge uma. Mwangi ndume. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Njoroge ndwehere hau. Ona Kamau ndaume. Ngai. Nĩgetha mauma rĩ, mone ũrĩa Ngai agwĩka. Tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga uma. Na ũndũ ngũkũgegia nĩ atĩ Ibrahimu arĩkia kuma ũguo, Ngai akĩaria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tauma nja, ta wĩhũgũre. Wone. Akiuga ũrona kĩ? Ndona njata. Ngai. Akĩrwo citare. Akiuga itingĩtarĩka. Itingĩtarĩka ma. Akĩrwo o toguo njata itangĩtarĩka, Noguo irathimo ciaku. noguo irathimo ciaku cigana My God. itigatarĩka. Hey. O ta mũthanga wa iria-inĩ ũguo Ngai arĩaria hĩndĩ ĩrĩa ũrĩehera gatagatĩ-inĩ ka arata acio wĩyohanagia nao, ũkĩmetaga arata, no ti arata, nĩ nyamũ cia gũkũnina. Acio nanagia. Acio nanagia. Acio ũtangĩkoma ũtamarĩirie. Ona ndũrĩ handũ ũngĩthiĩ mũtarĩ nao. Acio wĩraga ndũke ũndware hana. Acio, ĩ, acio nĩguo meraga. Atĩ ndũngĩthiĩ wĩ wika. Ĩ. Nĩ wĩtua ũrĩa ũĩ. Ĩ. Acio nĩ ũrerwo. Acio. Hey. Ehere thĩinĩ wao. Saidia Baba. Na wehera thĩinĩ wao, hatirĩ ũndũ ũngĩ, ũgatuĩka mũrathime. Amen. Ta maka gũtirĩ mũndũ ũngĩcangia kũrathimwo gwaku, gũtingĩongerereka nĩ mũndũ, na gũthira gwaku gũtingĩongerereka nĩ mũndũ. Na ũrĩa ũrathimagwo nĩ mũndũ, Martin, aninagwo no mũndũ woywo igũrũ nĩ mũndũ. Ah, Mwathani arogocwo. Eh, cokera hau. Ndiĩ kana nĩ ũraigua. Woywo igũrũ nĩ mũndũ, Nĩwe wakũrebania. nowe ũgacoka akuoe, na gũkuoya akuoire kahora, no thĩ agakũrumania ta kĩndũ kĩngĩ. Nĩ wa macelebritaga mũndũ. Tondũ hinya wao rĩ, hinya waku rĩ. Botige. Ehe. Nĩ wa andũ a macelebritaga mũndũ, makamũcelebrate, makamũcelebrate. Mũico wa ũhoro o makoya mahiga. O ĩ kwanja. Makaiga mũndũ ũyũ nĩ mũũru. Magategũra. Ũguo nĩ kuga mũndũ no agũtware harĩa igũrũ, o we ningĩ akũharũrũkie. Na iharũrũkia rĩa nditi, tiga kũharũrũkia. Rĩ kũharũrũkia ũnyitĩrĩire. Na thĩna ũkoragwo wĩkĩ, tondũ nĩ nyonete mũno, rĩu kau nĩ kadibĩti gakoretwo kuo. Andũ a thĩ arĩa itekũgweta mũndũ, no ti othe, amwe na amwe, kwĩ mũndũ ũrakuoyaga kũiga harĩa. Ndiũĩ kana nĩ kũrĩa arakĩona nĩ ũthire mũno. Gĩtũmi nĩ rĩrĩ. Ona nĩ ũgĩthire mũno ĩ. Owe owe. Ĩ, owe. Owe owe. Akahũthĩka kwenda gũgũikũrũkia. Akahũthĩka gũikũrũkia. Thĩna nĩ nĩ kĩ? Tondũ rĩrĩ, tondũ mũndũ ũyũ agĩkuoya rĩ, arĩ na purpose ya we mwene ateithĩke kũhĩtũkĩra kũrĩ we. No nĩ wathiĩ waga kũmũteithia. Rĩu wakinya harĩa wathiĩ to kũrenga raini. Wathiĩ kũrenga raini, akenda gũkuonia nĩwe wakuoire, na no oe ũngĩ amũcokie hau. Ũiĩia wakwa ĩ, My kũrĩ rĩa moyagwo nĩ andũ tondũ no makamahũrũrũkia. Oh, my. No gũkena rĩ, Nĩwe woyagwo nĩ arĩa nĩ moyagwo nĩ Ngai, tondũ moywo nĩ Ngai Amen. mambatio igũrũ, ona thũ ingĩkageria, ona arata mangĩkageria, matigagũcokia na thĩ. Ta maka hau ũrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũruta. Nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ wakũigire. Nĩ Ngai. Angĩkorwo gũtirĩ mũndũ wakũgũrĩire nguo ciaku, Martin, gũtirĩ ũngĩaria ciacio. No ingĩkorwo nĩ ndĩragĩkũheire gacati kau gathaka, No nginya ndĩrĩaria. Ona ndoka haha no ndiugaga, Ona. na cati ĩyo ndũrahinga thikũ ici. Na gacati Ĩ nĩ karĩa. ibungo warutire kana nĩ kĩ? Na cati ĩyo ndũramĩmenyerera wega. Ndũramenyerera. Cati ĩyo nĩkĩ wakĩmĩgacithia ũguo? Ĩ. Tondũ mũndũ wa thĩ. Na rĩrĩa ndarĩ nayo yakoragwo ĩrĩ theru nĩkĩ? Ngai. Nĩ arenda andũ mamenye. Tondũ ti gĩkwĩrĩ, no nĩ arenda andũ othe mamenye atĩ we nĩwe ũtũmĩte ũikare ũguo rĩ. Kaba kuoywo nĩ Ngai. Ndekire ũguo mũthenya ũmwe, Martin. Ngĩheo karatũ nĩ mũndũ, na tũgĩthiĩ, ndarĩ wa yuthi. Twathiĩ nĩ twathiĩ tũgĩikara gatagatĩ karĩ na airĩtu, ndakĩrĩ mwanake. Kĩratũ rĩ, ndambũrũkĩtie guoko rĩ, anjũririe atĩrĩrĩ, "Wenda kũnjĩra kĩratũ kĩu nĩ kĩrakũrĩa?" Na niĩ gĩtagĩkoragwo kĩna thĩna njĩkĩrĩte. Rĩu ngĩconoka, ngĩrigwo atĩrĩrĩ, aya nĩ a ndĩ mwena ũyũ, nĩ hĩndĩ ngwĩciragia ndingĩhikania mwena ũyũ. Rĩu ningĩ nĩ auga tondũ mũndũ ũrĩa ũkuoyaga nowe ũgagũcokia thĩ, no ũrĩa woetwo nĩ Ngai Amen. agakwambararia. Ngai. Ona thũ ingĩgeria, reke ngwĩre Martin, Ngai akwambararia, akuoe ũguo agũtũgĩrie, nĩ ũrĩtuagĩrwo cira. Martin ahana ũgatuĩrwo cira, Martin ekaga, no ũma nĩ atĩ itua rĩaku rĩ moko-inĩ ma Ngai. Ũmũthĩ nĩ wahunjia kĩhunjo gĩa bata mũno. Amen. Na mũno mũno nĩ kĩamba gũteithia atĩ hau ũrĩ rĩ, uma. Uma. Reke tume ĩ. Nĩguo. Tũikarire mũno. Andũ aya nĩ tũikarire nao mũno na hatirĩ handũ tũrathiĩ nao. Andũ aya nĩ tũcerire mũno nao. Na nao maracoka kuoya mathĩgĩ. Nao marauga nĩ ambwo, nĩ ambwo. Ta maka nĩ ma. Tũrona mũhonokia. O acio tũire nao. O acio ahonagia. O o acio aringagĩra ciama. No rĩrĩa mehereire, no moigire. Noguo maũndũ make magĩrire. No rĩrĩa matũraga nake, hĩndĩ ĩrĩa athire kwambwo harĩa, no maigire, "Ah, nĩ ambwo." Nĩ ambwo. Tuohorerwo mũici. Rekei ndĩmwĩre, wenda gũtũra thayũ, Amen. hau ũrĩ, ĩtĩkĩra kuma. Ameni. Na wĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, ah, maũndũ macenjia nĩ macenjia. Nĩ macenjia. Ngai akwĩra ehera haha ehera. Ehera. Nĩ kũrĩ ndundu ũtindaga nayo na Ngai nĩ arakwĩra ndundu ĩno, ndundu ĩno ĩno ndigũkũrathimĩra ĩno ĩ. Mĩeherere. Andũ aya ũracera nao. He kũrĩa maragũtwara ũkona nĩ ma mĩthiĩre ya andũ aya. Ĩĩ. Nĩ ma nĩ mĩthiĩre ĩtarĩ mĩega. Nĩguo. No we wĩtindĩkĩrĩirie hau. Ĩĩ ni oho. Oho. Na ndũroima. Na nĩo ũhũragĩra thimũ thaa ici nĩ hĩndĩ ũrorete kũmahũrĩra thimũ mũrie hĩ. Mwĩha. Mwĩha. Tigana na acio. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nyita thabarĩ yaku. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nyita thabarĩ yaku. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na wanyita thabarĩ yaku. Ĩĩ. Ngai nĩ egũkuonia njĩra. Amen. Na Ngai nĩ egũgũthondekera njĩra. Nĩguo. O ta mũini wetagwo Elijah Mira. Ĩĩ. Aigire, Ngai nĩ egũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra. We nĩ kĩhoti wa mothe. Nĩegũtuĩka mũndongoria, nĩegũthiĩ anyitĩte guoko, Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra. Ĩtĩkia maũndũ mau rothe ũragerera. Ĩni. Nĩ gũtinda ũtindĩte handũ hau mũno. Ĩĩ. Nĩ gũikara ũikarĩte mũno hau. Ĩĩ. Eheranwo na andũ acio. Meherere. Eheranwo nao. Ngai nĩ already Ngai nĩ athondekete njĩra. Ona nĩ ngenagio nĩ Yesu. Ĩĩ. Kana Jesu Kristo. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩrĩa abatithire kwaria na mũrũ wa Ngai. Kwaria na ithe. Ĩĩ. Kwaria na ithe. Ĩĩ. Atũrĩte na arutwo. Nĩguo. No nĩ amehereire. Ĩni. Akĩamba kũmehitha. Ĩni. Ona we tiga gũtũra hau. Amba wĩhithe arata aya. Akĩamba kũmehitha agĩthiĩ handũ e. Ĩni. Akĩhoya. Ĩni. Tondũ nĩamenyire ruo rũrũ no nĩ ndĩgerera. Aya tũtirĩthiĩ nao kũndũ. Aya tũtirĩthiĩ nao. Aya ngĩhũrwo. Ĩĩ. Amwe no marĩora. Ĩĩ. Nĩ marĩngana ta Betũrũ. Nĩguo. Wewe. Ĩĩ. Wewe. Ĩĩ. Wewe. Na Petro nowe warutaga rũhiũ. Ĩĩ, njora. Ndũkae kũriganĩrwo. Ngai saidia. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Thank you our bishop. Amen. Kiugo kĩega. Ĩĩ. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩkĩrĩria ũrarĩkĩrĩria rĩu. Nĩguo. Ehe. Rĩu rĩ. Ehe. Kiugo nĩ atĩrĩrĩ. Yes. Andũ metĩkĩra gũthama. Ehe. Na metĩkĩre kũrũmĩrĩra Ngai. Amen. Mamenye ũcio wĩtaga mũrata. Yes. Nowe ũrĩkũnina. Amen. Warĩkia kũmenya ũguo, mwĩhoke no mwĩtigĩre. Amen. Ndingĩmera atĩrĩrĩ. Ehe. Ĩhokei Ngai. Na o toguo toguo rwĩmbo rwainwo wega haha atĩ watua wahonoka rĩ, honoka oro rĩmwe. No ũtige ũrimũ. Ĩĩ, honoka oro rĩmwe. Tiga ũrimũ. Ũguo rĩ, na niĩ ndingiuga atĩrĩrĩ, tigana na acio magũcokagia na thutha, Ngai eho nĩgetha agũtongorie na agũtware mbere. Amen. Marĩtwa makwa toguo waigua ndauga. Yes. Tagwo Bishop Joseph Waitara wa Wandere. Na gwitũ nĩ kũrĩa gwĩtagwo Thaya. Gũthaya. Twĩ na mwarĩ wa maitũ tũraga njĩraga ngũgeithie, wĩtagwo Mama Kiboshi. Mama Kiboshi. Mama Kiboshi anjĩraga, woi, Mama ngeithie ma-" Kiboshi. Thank you maitũ. Arutaga akoragwo marigiti nĩ mwendia wa meroni. Etagwo atĩa rĩtwa rĩake? Eragwo Alice Wanja wa Wandere. Alice Wanja wa Wandere. Ĩĩ. Rĩu ka waiga nĩ marigiti. Nĩ marigita nĩ wa bata ĩ. Ndiũĩ gera kũu anengere indo ici ici cigana ũna. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ njũĩ nĩ mũtana tawe. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Yes. Ĩĩ ũguo na arĩa othe. My sister wĩtagwo Mĩrĩ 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 Ndũng'ũ. My brother othe Paulo Kariũki. Acio othe na acirika othe a kanitha. Kũrĩ ũnjĩrire ũmũthĩ atĩ nĩ arĩmenya atĩ nĩkĩ arĩhe ndamũgeithia. Mũgeithie tu. Etagwo Amos Thuku. Kĩmũgeithie tu nĩgetha amenye Ndamwĩra atĩrĩ. atĩrĩrĩ, ngũmũgeithia na ndakahe kĩndũ. Etagwo Ngeithi nĩ cia tũhũ. Etagwo Amos Thuku kana ithe wa Neri. Nĩ ndakũgeithia mũno na ngeithi cia Mwathani. Amen. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na nĩ wageithio nĩ andũ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ. Ĩĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Victor David. Ndamũgeithia. Ekũrĩa Kamwangi nĩ mũkenu mũno. Thank you. SJ Macharia, SG, Bakasi East. Ĩĩ. Nĩ akena mũno mũno mũno. Thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Moses Mũgwe. Ĩĩ. Aranjĩra kũrĩa bypass of Thika Road. Ĩĩ. Message ĩyo nĩ ya mwaka mũno Joseph, Bishop Joseph Waitara nĩ ya wa Ndere nĩ ya mwaka mũno. Thank you mũno. Na athomaga AIPCK Mobi. Nĩ ũhoro wa ma. Na akaiga Gĩthũrai 45. Ĩĩ. Mwĩna mũndũ wa bata. Amen. Rĩu tũgĩthiĩ kumagara. Ĩĩ. Nĩ ngwenda ũtũhoere. Ĩĩ noguo. Na ũmahe namba yaku ya thimũ. Ĩĩ noguo. Nĩgetha tũine rwĩmbo rũmwe igĩrĩ. Ĩĩ. Tũhanĩte ũguo baba itũ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Aha. Namba yakwa ya thimũ nĩ zero seven zero seven six forty one six eight. Namba yakwa ya thimũ oro rĩngĩ zero seven zero seven six forty one six eight. Ĩyo nĩyo namba yakwa ya thimũ. Na ũngĩnyenda kũnyona kũndũ gwĩtagwo Gĩthũrai kĩa 45, kũu nĩ ũkũnyona. Ũngĩũka obici nĩ ũkũnyona. Kuma muthenya wa Tuesday na tondu wa undu ucio no tuhoe. Cokera namba rĩngĩ, Bishop, tondũ Namba he yakwa andũ- nĩ 0707 641 680. 0707 641 680. Asante sana. Yes. Rĩu nĩ ngwenda ũtũhoere nĩgetha na ithuĩ tũine rwĩmbo rũmwe igĩrĩ Noguo. Tũhanĩte ũguo. Kei tuhoe. Amen. Ngai witũ mwene hinya wothe, nĩ tuoka mbere-inĩ yaku. Ndaririkana, Mwathani Ngai witũ, atwĩroreri, Mwathani, arĩa maratũrora ihinda rĩrĩ, na nĩ kũrĩ andũ maratũrora mena mathĩna maingĩ na mena ruo. Ngai wa Isiraeli, ndagũthaitha we mũtũra muoyo, ririkanaga andũ aku. Baba, ĩtĩkĩra mũgambo ũyũ wakwa ũroima, Mwathani Ngai witũ, makinyĩre nakĩo kiugo gĩaku kĩa hinya gĩa tha, Mwathani, kĩgĩe igũrũ rĩao. Arĩa mena ruo, Mwathani, ũmaninĩre ruo. Arĩa mena kĩeha, Mwathani, ũmaninĩre kĩeha. Arĩa, Mwathani Ngai witũ, mena mathĩna ma wĩra, ũmahe mawĩra. We mũrathimani, ndagũthaitha ũmaririkane. Ũkĩmaririkana, ndũkariganĩrwo, Ngai witũ, nĩ arĩa othe me mathibitarĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo tondũ wĩkaga maũndũ manene. Ndenyihia moko-inĩ maku, Ngai witũ, ngĩcokia ngatho nĩ tondũ wa Kameme TV hamwe na atongoria othe, Ngai witũ, na Martin wa Janet, wĩra ũrĩa, Mwathani, marutĩte. Ngai, ũromatũria, ũromahanda na ũrotũra. Mwathani Ngai, tũtambũkĩtie guoko igũrũ rĩao. Ũrĩa ũkamaruma, Mwathani, agatũra arĩ mũrume, nake ũrĩa ũkamarathima agatũra arĩ mũrathime. Ndenyihia moko-inĩ maku, Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen, Bishop. Amen. Ngai akũrathime. Amen. Na wagĩcoka kũrĩa Gĩthũrai 45 Ĩ nĩguo. AIPCK, ũkĩmangeithĩrie. Ngũmageithia mũno mũno mũno. Asante sana. Yes. Na andũ maime hau me hau marĩ. Mathiĩ. Mathiĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ndĩrenda gũkwĩra no wega tũkiumagara rĩu, ngũmenyithie atĩ tondũ tũrakiumagara 11:30, nyambe ngwĩre hena mũtu wĩtagwo Spencer Premium. Ũyũ nĩguo mũtu ũrĩa ũtongoretie thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Wathiĩ nduka-inĩ, ĩtĩkĩra kũgũra mũtu wĩtagwo Spencer Premium, na mũtu ũyũ nĩ ndagĩkwĩra nĩguo mũtu ũrĩa mwega mũno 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 mũno. Famĩlĩ yaku ta hwaĩ-inĩ wenda magakena na makarĩa, magacoka makanyua tũmaĩ nĩ ũrĩa marĩa wega, magũrĩre mũtu wĩtagwo Spencer Premium. Na wathiĩ nduka-inĩ o yothe, gũrĩra a family kana mũtumia. Wathiĩ gwĩka shopping, mũtu wothe nĩ Spencer. Mũtu ũyũ ngima yayo nĩ mũtu wĩna ngima thaka mũno mũno mũno. Andũ arĩa marĩte ngima ya mũtu wa Spencer, ona nĩ ũramona kũrĩa nenda-inĩ ũrĩa maragana mũtu ũcio wega waguo na white njega ĩhana iria ũguo. We wenda mũtu mwega, mũtu ũtarĩ na garagaĩ ũguo, ũtarĩ na mahiga, mũtu ũtarĩ na makore ũguo, na mũtu ũtahana ũguo, ũgakora nĩ white no ti ta white ta yellow ũguo. Nĩ ũrakĩona ngima ĩho ĩhana mũtu wĩho ta ũrĩa ndagĩthiaga gũthĩithia kũrĩa gĩthĩi kĩrĩa gĩa kũrĩa kĩhiũ mwĩrĩ, ũgagĩkora ĩhana o ũguo. No rĩu ngima ĩno rĩ, nĩ white, white, white. Wathiĩ nduka-inĩ, ĩtĩkĩra kũgũra mũtu ũyũ wa Spencer Premium, mũtu mwega na mũtu ũthondeketwo na kĩrathi kĩa igũrũ. Haya, rĩu nĩgetha tũkorwo tũkĩhana ũguo, nĩ tondũ na time yakwa nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ, nyambe ngwĩre atĩ ndagĩka citigarĩte rĩu nĩ ngũikĩria mũndũ ũrĩa ũtigarĩtie kana ũrĩa ndigarĩtie ciringi 300,000 thĩinĩ wa paybill number ĩno ya 919155. Okorwo wĩna, akorwo ndũtũmĩte ciringi 99, ndagĩka icio itigarĩte ndũgĩtũme ihenya ihenya ihenya, nĩgetha ngiumagara thaa 11:30 niĩ Martin wa Janet ndindagwĩkĩrĩra 300,000. Na oho kwĩna andũ 30, o mũndũ ngiri 30 30 30 30 30 30, megũkorwo magĩkĩrĩrwo mbeca icio. Ũguo korwo ndũtũmĩte, ndagĩka icio itigarĩte no ũtũme, nĩ tondũ kompyuta no ĩrathiĩ na mbere na gwethana na mũhotani. Paybill number 919155, akauti gatakĩrĩ Kameme. Haya, rĩu tũgĩthiĩte oro ũguo, kwĩna andũ ndĩrona no maragĩthiĩ na mbere na gwĩkĩra rwĩmbo rwa Martin wa Janet ĩtasikiza, na ndĩrona no gwĩkĩra mũrekĩra, na no tũgũthiĩ na mbere na kũmwĩkĩra credit kĩa 200 merĩ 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 merĩ. Na inyuĩ mũsupportaga ũini wakwa, Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Inyuĩ mwendete music yakwa, Ngai aromũrathima na mwambararie. Rwĩmbo rwĩtagwo "We nĩ wonete wega wa Ngai", niĩ nĩ nyonete wega wa Ngai. Rwĩmbo rũu nĩruo ndĩrenda wĩkĩre thimũ-inĩ yaku, na ũrahihinya thimũ yaku star 811 star 49 hash. Rwĩmbo rũu ĩkĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, hinye star 811 star 49 hash. Rwĩmbo rũu rũkaingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, na hena message ĩgũka. Hena message ĩgũka tondũ andũ 50 na marathiĩ na mbere na gwĩkĩrwo credit kĩa 222 rĩ, tanjikirie kwĩ namba ĩno ya 0723 328846 wa kwamũkĩrwo naye mũnyaka wa ciringi 200 meta credit. Mwerekera wakwa ndũmonererie nĩgetha tũine rwĩmbo rũmwe tũhanĩte ũguo. Kwĩgwatĩra rũgambi rwa Martin Janet wega wa Ngai hihinya star 811 star 49 hash. O rĩngĩ star 811 star 49 hash.